Good, netwingira itena ria muthia ria ithaa riri ria keri Inoro rucini twina bona John Mukundi ni wa kuma Chivas College kuria Embu na turaririria uhoro wa mogaruruku maria marendekithio githomo-ini utindeto ungeria na mundu utari ruhonge-ini rwa githomo. He mundu witagwo Mr. Karanja ni mwarimu kuria Naikuru. Arauga teachers can embrace change but the changes are being done in a very unprofessional way. Threats and sacking teachers who question the new idea is a brutal means of change. Haya, mundu gwitoki motho ndenda unoti, mundu gwitoki motho wagita Bushi aroria village polytechnics ciguthie nako. Haya, ya gatatu nigetha warie. Kethe Kai Kamau, andu maugaga temero Kethe Kai. Nitwa Kethe Kai. Arimu ti haririe wega. Na makiria gutiga ECDE etari na muteithia na kuria kwa nathari. Let the sector include foundation ya mwana tondu iyo ni ya bata muno hakinya ni mwana gutorania mathomo-ini. Ugiuga ate maundu macio bona Mukundi? Ole ningiuga uvoro wa gukorwa mwalimu akifoswa. Niguo nauga government na wira murito muno. Na twagirwo kumenya ati nundu nika turacenjia system na nika turacenjia culture, twagirwo ku include nginya all stakeholders makorwo my part. Ogakororia thiini wa constitution yetu ni iratwira twagirwo gukorwo tuki include public participation in anything. Na kumaanisha public participation ni takuga andu onthe aria wahusika makoro makeini kurundwa thiini wa undu uria urenda gwika. Na haha andu acio wahusika turario horo wa mwarimu, turario horo wa mwarimu, turario horo wa muciari, turario horo wa publishers, turario horo wa ona thirikari, ma MP, politicians, acio onthe makoro makihusishwa. Yes. Niko kwagia na njira matiingiha muno nginya andu tatue tugora twi kithomo to invest thiini wa kithomo. Yes. Haya, he mundu ukuragia atiriri no igwa horo wa foundation ya mwana, muthingi wa mwana nigetha atoranie githomo-ini. Ndirona muthingi wa mwana vai sawa nundu ukaroria subject icio mathurite kwina language skills, kwina maundu ma religious education, kwina maundu ma subject icio ithuritwe cia kwambiriria kithomo kiu thiini wa lower primary haria hatu na 6 na ndo ndirona subject icio ithuritwe inje kana ni kumuva foundation mbega. Yes. Haya, kimotho kwenda kumenya horo wa village polytechnics. Village polytechnics riu baria ingiukira ne varia va tertiary nondo vau ne vari turathie go specialize koguo no mone igiukira vau va tertiary na thiini wa kithomo gukora kwina fallback position tariu ga gukinya thiini wa class 6 kwi kundu ngethie tari kwi driving schools ni cingiuka thiini wa village polytechnics. Mundu ndagakue ngoro, ndugakue ngoro gwi kuria o mundu aumagira stage yake wakinya stage yaku ukiuma taturi atiriri bona Mukundi giki ni ndeciria oge ligithania atia nikigo ndiretha gia kugweta gutorania kwa uturo na kuhituka gwa kigeranio. Yani ingihituka kigerio ri ni ndatorania uturo, ingigwa kigerio ri ni ndagwa uturo-ini. Vau ni bo 844 iratutwarite 844 iratwirite atiriri wona ndagwa kigerio ni ndagwa muturire, which is not true. Nundu kwi andu engi muno makora mataya kinyu nginya makinya mao cukuru lakini ukethira andu acio ni matorania muturire ri. Koguo success ya kithomo tio success ya muturire na tutigoze kithomo takio muturire nundu kithomo ti muturire. Na ndiraria uguo ngienda kwaria uru ni ta mundu invested thiini wa kithomo lakini tutiagirwo ku discredit mundu guonthe utanathie cukuru nundu nika tukora twi endo differently. Vava wakwa munjiari ndai akinya cukuru
lakini ai mutorio muno maundu uri ma biashara koguo andu tacio ni turamabatara thiini wa society nondu marega ku invest thiini wa biashara tue turathoma tukathii kuruta wira aya no miaka ino turi muyuthi etikira guthomera kothi iguguteithia tiga guikara oro uguo kiuga gutire wira na tie guteithia wandikwo iguteithia wiyandike na nigitumi turacenjia githomo kithie 26333 good no wageithio ni riri ni mundu retwo Malcolm marauga ageithia bona mukundi muno my director I'm proud of you sir thank you Malcolm ICT Achievers College George kuma Ebu arauga wi mwaro mukundi geithika mukundi Ebu twebere muno imwana na iretu eto ni uteithĩtie muno ngai akurathime une Susan Jerry kuma Dumare na wina ngumo nene muno Ebu muno ndo makwe muno guku ugo ndahota gukorwo ndirathaka na urathaka na ndiroria ciuria mukiri ndirakiona haha Ebu ni uramenyekana muno thengio muno Inooro TV ni undu wa discussion yo munayo ni njaga muno bona Kamau yaretwo Reverend Margaret akauga common entrance class 4 wa primary then went to intermediate form 2 was KJSE Kenya Junior Secondary then form 4 then higher education form 5 na 6 then university miaka 3 na arageria kuringithania tondu we athomeire mutaratara ucio akona tari guo twacokio nie kudingaririkana ni de white 44 ithuĩ twatumithagio ngũbia cia nyeki waca mĩiko na mĩiko hĩndĩ ĩyo mwana wa Japan aronio gũthondeka tha kuhora ngari injini na nĩ tũrathinja na ithuĩ rĩo tũrerwo tũke na mũhu kĩrathi we nĩ njũĩ nĩ umagarĩte nja ya Kenya ũngĩringithania atĩa gĩthomo kĩa nja wa gũkũ gwitũ gĩthomo kĩa nja nĩ mumu nja ya Kenya na nĩ mwonu gĩthomo kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma mengi nĩ kĩra emphasize skills muno na koguo nĩ eciria tũthiĩte mbere ya skills vandu va 844 I am still for it nĩguo aya taigua mũndũ ũretwo Jennifer ũrĩa aroiga Jennifer nĩ wakwa Nywebu gĩthomo kĩa new syllabus tigĩkinyanĩru biũ tondũ Kenya twĩ thutha muno ta makorobia Ruraya nĩ makoragwo na enough facilities atari guko gwitũ Kenya nĩ ciana nini muno ciana hutia computer kana machine ngũrani in short matirĩ na facilities cia gũkũria taranda cia mwana ĩyo nĩ correct ũrĩa nĩ ngiuga nondu nayo nĩ role ya government thĩinĩ wa ku implement this new syllabus magero gwĩ kĩndũ kĩraga nĩ tũraga facilities cia gũtosha nĩ tũraga arimũ a gũtosha nayo nĩ role ya Ministry and Education makorwo make sure maũndũ mothe nĩ makinyanĩra nĩgetha tũkĩthi ku implement that new curriculum tũkorwo twĩna facilities mbiganu na maũndũ mau nĩ very very important mau Jennifer aria na nĩvo tũkoretwo tũtarĩ sawa lakini tũtingiuga tũtika move forward nondu tũtie sawa we should move forward ever backward never kabisa reke tũrĩkie he mũndũ rauga mwana wake endaga gũtuĩka mũmemerekia na ageire D+ mwana toyo angeteithĩka atĩa ucio no age mũmemerekia nondu anageka kĩgerio kĩa NEC augĩte vale Achievers College akineka kĩgerio kĩa NEC certificate no gwĩka diploma na thiĩ na mbere gwĩka degree akinatuĩka mũmemerekia ta Governor Kamau asante tũkĩrĩkia Jane kuma Naikuru kĩũria gĩake nĩ taru mwana wendete kũruga rĩ agacagũra rĩ atĩa kwenda gũthomera kũruga Achievers gĩkĩro-inĩ kĩrĩkũ gĩkĩ gĩa 26333 okay 2 nĩ mũnini 6 nĩ mũnini 3 no kuma vau 3 na 3 no gũkorwo agĩcagũra 3 cigĩrĩ ĩni nondu ũgakorora 5 6 ĩrĩa kwĩna 2 tũthiĩ 3 nginya grade 3 ĩyo nĩyo ĩtagwo lower primary tũthiĩ 3 ya 6 ĩyo na 3 ya junior secondary nĩyo middle education na tũthiĩ 3 ya senior secondary na 3 ya tertiary ĩyo nayo nĩ higher education na mwana angĩmenya nĩkĩ arenda nĩkĩ angĩenda gũthoma kwambĩrĩria agĩkinya 6 nĩ gũkorwo akĩ-identify our skills ciake na no gũkorwo akĩroria kĩrĩa angĩvota gwĩka akĩna device wa coding haya asante sana he mũndũ Kelvin Combs Ebu arauga Kamau congrats kũrĩ
Bwana Mukundi. Thank you. Ugohoro. Ninakena muno nĩ gũkorwo ngĩrora mũthenya ũmũthĩ na kũne invite ava thĩinĩ wa Inooro TV ũrĩa nĩngĩenda kwĩra mũthikĩrĩria angĩkorwo nĩ ũrenda gwĩka kothi o yothe no tuonane varĩa Achievers College nĩ mũve mohoro makĩria. Yes. Thank you muno Bwana Mukundi wacoka Embu mageithia muno. Na nĩ ndona Embu wĩna ngumo nene. Embu nĩ na ngumo. Message iria cioka haha nĩ rũĩ rũnene na cio thĩra congrats Bwana Mukundi na ũmũgeithia muno. Nĩguo. Na ti kawaida yakwa niĩ kũgana mũndũ thomaga ndũmĩrĩri ta ũrĩa ciatũmwo. Nĩyo ma. Thank you muno wacoka Embu mageithia muno. Nĩngũmageithia. Ũcio etagwo John Mukundi nĩ wa Achievers College kuma kũrĩa Embu. Tũkwaragĩrĩria ũhoro wa mogarũrũku marĩa marendekithio gĩthomo-inĩ. Ndeto cia gĩthomo ndũngĩaria na andũ a mehemehe. Nĩ waria na mũndũ ũtaũkĩirwo nĩ maũndũ ma gĩthomo ta Bwana Mukundi. Nĩ rĩakinya ithaa rĩa mũthia na Njoroge wa Gĩthĩnji mena Washington Ndegea. Mũikarĩri gĩtĩ wa Insurance Brokers. Makĩarĩrĩria ningĩ ũndũ ũngĩ ũrendekithio ndiũ tũkũrora nakũ wa kũheria broker cia insurance. Atĩ wagata insurance kana nĩ ya mũtoka. Ũrĩthia ũrĩte mbeca direct ndũrĩgeragĩra kũrĩ broker kana kũrĩ agent. Ĩyo nĩyo nderetire Njoroge megũkorwo menayo na Bwana Washington Ndegea. No mbere yo Karish wa maguta ũka na ti haha ndĩ nĩ harĩa uma ũtũinĩre nyĩmbo cigana ũna na tũmenyane nawe makĩria. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na ti ta gũkũ kumagwo.